Hihi niwe yuragia no wainire nyimbo cia mabuku iria woinaga riria uguthie kanitha-ini gwata ciungano-ini mwanya mwanya? Kaĩ ngumo ndikihana mwene. Muthuri urona haha etagwo Kamau wa Githua kana Dancos Mongozo, na niwe mwandiki ona muini wa nyimbo ici tuinaga cia mabuku. No kuringana nake nyimbo ici ciandikirwo mabuku-ini mugaru na wendi wake, ingi ikigaruranio wate ingi ikiywo na gwikirwo YouTube ni turia nime. Githua ni arikirie kurwara na kuhatiririo ni mwiri, na thutha wake gukaya ndiroga ni ngwitika abu na ndimwethe nigetha tukorwo tukirunga ici makiria. Ndambiririe uini kuma mwaka wa 79 1979 Paradia rebuciare igo niguo riu ndambagiriria no riu ndukie kopiki wega 1980 to 85 1980 to 1985 niho ndokire kumenyeka na kugia na ritwa kwĩ muini tani witagwo Dancos Githua na ngĩkĩina nyĩmbo hingo twainaga rekondi tu. Rwĩmbo rwa mbere rũrĩa warutĩte rwetagwo atĩa? Rwĩmbo rwa mbere biũ nguga rũrĩa ti rũrĩa ndatungĩte, rwĩmbo rũrĩa ndambire kũina ndarũtungĩte 78 no ndokire kũrũina 1985 na nĩ rwĩtagwo mathaithana makwa baba ũrokĩmaigua. Na ũtũhutĩrie hanini? No ũtio hanini na ngũhutia kĩbungo kĩmwe. Rwĩmbo rũu rugaga mathaithana makwa baba ũrokĩmaigua tondũ ndirĩ mũndũ ũngĩ ingĩkaĩra thĩ ũronjigua tũrĩ waiguire Ayubu ndũkĩmũninĩra thĩna na mĩrimũ ndũkĩmũninĩra thĩna na mĩrimũ. Ndarero igore rwĩmbo rwari hit muno na nĩ rwaicokire ũkandĩkwo mabuku-inĩ na nyĩmbo ciakwa ndahatĩrĩirio nĩ mĩrimũ moire magĩikia mabuku-inĩ rĩu magĩtake advantage ũguo rwĩ mabuku-inĩ no rũtinĩtwo ũrĩa ndainĩte nĩ rũtini ibungo rũkarengwo ibungo na rũkagarũrwo na wanageria rĩngĩ gũpacu ũhoro ũcio. Nĩ pacuĩte no rĩu tondũ makanitha mandĩkire ũrĩa manjĩrire ti ũndũ warĩ mwega. Makwĩrire atĩa hihi? Manjĩrire no thiĩ igoti no thiĩ kũrĩa njũĩ uthi kuria kwenda na thathiĩte gĩa thayũ rĩu ngĩona ta ndakinya moko-inĩ ma ngoma. Au after rwĩmbo rũrũ rĩ nĩ wacokire kũruta nyĩmbo ingĩ rĩngĩ kũrekondi? Nyĩmbo nyingĩ nyĩmbo ciakwa nĩ 100 ti 100 no rĩu ngĩthathiĩ hutĩtie nyĩmbo iria thiĩte rĩu he rwĩmbo rũngĩ rwaheire rĩtwa rĩarĩ igũrũ mũno rwetagwo Gĩkuũ kĩa Elisha. Rwĩmbo rũu ngwĩciria makanitha-inĩ nĩ marũĩ na nĩruo ngwenda hutie. Rwĩmbo rũu rũuga atĩrĩrĩ: Gĩkuũ kĩa Elisha kĩarĩ kĩeha kĩamakirie nginya mũthamaki, na rĩrĩa mũthamaki amenyire nĩ mũrwaru ambĩrĩirie kũrĩra, nĩ mũrwaru ambĩrĩirie kũrĩra, hĩndĩ ĩyo mũthamaki agĩikũrũ hau harĩ Elisha akĩrĩraga akiugaga woi woi baba nĩwe ũrarĩ ngari cia Isiraeli, nĩwe ũrarĩ ngari cia Isiraeli. Haya harĩ ũrũngĩ bado onaruo rwarĩ na rĩtwa rĩa igũrũ biũ. Rwĩmbo rũu raugaga atĩrĩrĩ: Mariamu Magidalena nĩathire mbĩrĩra-inĩ tene agĩkora Jesũ ndarĩ ho, nake akĩambĩrĩria kũrĩra nĩ tondũ eciragia nĩ kũiywo aiyĩtwo. Ndamenyaga Jesũ arĩ muoyo, ngũkwĩra oma Jesũ arĩ muoyo. Mũraika akiumĩrĩra Mariamu akĩmwĩra Jesũ arĩ muoyo, igatũcamanie gariri. Rĩu nyĩmbo icio nĩ nyingĩ na rĩu he rũngĩ bado rugaga Jehova etanire na mũgambo akĩũria nũgũthiĩ kĩrĩma-inĩ kĩrĩa gĩtheru kũrĩa irĩma ciothe, akaheo mwathani akaheo maathani akaheo maathani. Kaũndũ ta kau icio nĩ nyĩmbo cia igwe. Rĩu nĩ nyĩmbo nyingĩ mũndũ kĩhana mwene tondũ ona niĩ
ndiakimaka riu ndeto hana uguo na ona kono ndicira inapo ha nĩ nyĩmbo nyingĩ na Ngai akĩnyoka akĩnjĩka wega tondũ ndiainire dead stock kari thutha hanini rĩ wainire rwĩmbo rwa mũico rĩ rwĩmbo rwa mũico rĩ ndĩrainire Tanzania tondũ ndacokire ngĩthama gũkũ gĩthi Tanzania no kwa mahinda ma gũkũ rĩu ndĩ gũkũ haya rwĩmbo rũrĩa ingiuga rwa mũico rĩ nĩ rwĩmbo rwetagwo kĩoneki mbere ya kaburi nĩguo ngiuga rĩu rwĩmbo rũrĩa ndatigire matũ-inĩ ma andũ na rũĩkaine wega rwĩmbo rũu rugaga atĩrĩrĩ na niĩ nĩmenyete hitho he Jesu nĩ harĩ kũriũka na ngamenya wega he Jesu harĩ ũtũũro mwerũ tondũ nĩwe mũndũ oragwo mĩrigo mĩritũ agaciarwo rĩngĩ karekerwo mehia make mothe na no kĩongo kĩgwe kũgoca nĩ tondũ ndĩmenyete hitho na ngamenya wega gĩkuũ tiho mũico wakwa na niĩ ndĩna kĩoneki kĩerũ kĩ hau mbere ya kaburi na ngamenya wega ona ndakua no gatũra muoyo thutha wa kũina nyĩmbo ici ciothe rĩ nĩkĩ gĩatũmire ndwa njerũ nĩ warutĩre rwa mũico gĩatũmire atĩ ũtuĩke thabarĩ yaku ya ũini no warũgamia rĩu rĩ kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa gĩathũkirie ũini nĩ kĩndũ gĩtagwo piracy kĩu nĩ kĩndũ kĩu kĩanjũrũkirie ngoro kĩanjũragire ngoro na after all rĩu ũkona ũrastruggle ũguo wothe waruta rwĩmbo ũgakorwo tiwe ũrendia ũrathiĩ piracy na rĩu kũrĩa kũngĩ ndigũgĩkwĩrĩte tondũ niĩ kũina gwakwa ndambĩirie hingo ya thani Santuri ndiũĩ kana nĩũĩ kĩndũ ta kĩu ĩyo nĩyo ndambĩrĩirie twainaga nyĩmbo ici na nyĩmbo icio ndakũhutĩria cia gĩkũyũ ciothe ciĩ marekondi so now rĩrĩa tuokire cassette-inĩ rĩ ũici wa music nĩ wakĩrĩrĩirie na rĩu wakĩrĩrĩria rĩ tũgatuĩka ũraruta mbia ũkahũthĩra no itireka atĩa na secondly twakuagwo nĩ producers ũguo wakuo nĩ producer nĩ atĩ big name no money ũguo mbeca icio ũkahĩtũka andũ ũkona andũ nĩ manote something but financially you are empty hauna kakitu rĩu gwakinya hau rĩ rĩu nĩguo ndeciririe nĩngũcenjia kĩndogo naguo ndambire gũthama ngĩthiĩ Tanzania nĩrĩ waruta rũũ rwa rap rĩu rap ndarutĩte gũkũ ona gũtiaiguĩtwo rap hingwe ngĩina rap gũtirĩ mũndũ wainĩte rwetagwo resurrection maisha baada ya kifo ũguo rũrĩa nyinĩire Tanzania rĩ nĩ gĩthweri na he wa gĩkũyũ no rĩu icio ingĩ ciothe ndainĩire na gũkũ rĩu kĩrĩa gĩakire rĩu gũthũkia mũno piracy nĩ amba yathũkia no ndacoka rĩu ndoka nani ndanyitwo nĩ mũrimũ na ngĩgĩo party ndahutirio nĩ mwaki tondũ rĩu nyĩmbo icio ciothe ndakũhutirie na ingĩ itahutĩtie ciahĩrĩire nyũmba ikĩhĩra nyũmba ũtandĩkĩte ũtarutĩte master harĩ master cassette master real masters real tapes na master CDs rĩu rĩ akĩgĩa mũndũ wanyitirwo nĩ ũiru agĩũka akĩmundia rĩu niĩ ndĩ Tanzania na rĩu nyũmba ĩno ndĩarĩ yakwa nyũmba ĩno nĩ tondũ ũngĩhoya handũ ũige indo ciaku na rĩu igĩcoka ikĩmundio ũguo rĩu nĩho ndaruzĩire music yakwa naguo gwĩciria nĩ ithukia rĩu rĩ mũrimũ naguo ũyũ woka watuthuka mũrimũ rĩ tũke hau ha mũrimũ rĩ ũkoretwo ũgĩthĩnio nĩ mũrimũ ũrĩkũ ngĩthĩnio nĩ mũrimũ wa cukari na rĩu ndoka mũndũ ũtarĩ gwa gũikara tondũ mĩri yakwa yothe yagĩire Tanzania uma Tanzania rĩu ndacoka gũkũ rĩ rĩu ndoka mũndũ ũtarĩ gwa gũikara mũndũ ũtarĩ kĩndũ gĩake mũndũ ũtarĩ handũ angĩthiĩ ndacoka rĩu ndanyitwo nĩ mũrimũ o ũndũ ngũkoma thibitarĩ kuma 2018 kuma 2018 nginya mahinda manyita na rĩu ti harĩa mũrimũ wambĩrĩirie mũrimũ no rĩu harĩa wokire gũtuĩka waci atĩ nĩ ngũkomwo thibitarĩ thiĩte nginya magũrũ maya nĩ mathĩnje ndũrĩte wheelchair-inĩ na ndauma wheelchair ndokire-inĩ crutches-inĩ na ndĩrauga ona nĩ kĩama mwaka ũyũ tondũ Ngai nĩ ndĩmuonete mwaka ũyũ ndithiĩte thibitarĩ ona rĩmwe ndithiĩte rĩu tiga nĩ ndawa rĩu ngĩtũire nacio iria cio o nginya kũgũra nĩ ndĩraremwo wanyita tondũ ndawa ya pressure ndawa ya cukari na gĩthũri icio rĩu nĩcio ndawa iria ikoragwo ihatĩrĩirie kũgũra-inĩ na kĩĩ tũmaũndũ tũngĩ o mweri kana ti mweri ndawa ici nyuaga o mũthenya na kũrĩ cia gwĩtheca na wanyita
riu cukari wakwa ni wa gwithesha uguo ni kundu thiaga nginya ngaremererwo ni mbia muthenya muhuthagira mbia ta cigana uguo ndigota gutara ni mbia cigana ye tondu wamenya guthi njoe ndawa ta cia mweri kana kiumia tondu riu ni ngwaga icio cia mweri no ni nguoya cia kiumia na riu ona njuge nowe Orishas merutagira makandugamirira na mundu guteithagiriria uguo kana ringi nyimbo iria ciaku ri nyimbo ciaku ni irehaga kanya mundu angihota gwika nyimbo itire tondu riu ona andu aria mangindeithia ri ni music copyright na riu ona nginya mbia ciakwa imwe ni maregire ni niĩ ndirĩ kĩndũ gĩteithagia na riu wina igweta riu riothe no gituika ati ni urakorwo githĩnĩka gĩthemba kĩu ri na kwĩna andũ rĩngĩ tuge kwĩ mũndũ gũkũ nja ũrakuona anarathimwo nĩ nyĩmbo ciaku ũngĩenda kũmwĩra atĩa niĩ kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa ndĩraigua tondũ waigua ndĩraikara kanyũmba ti ka 10 by 10 na kanyũmba gaka ona ti karĩku na nĩ gakũhoya nĩ mũthuri ũmwe warigirwo nĩ thaa kĩhe in fact roofing njĩkĩrĩte kĩrĩa turubai kana hama ndaumĩte na Tanzania niwe kafĩte rĩu ona ũngĩona ũngĩcera kuo nĩ ũkuona ĩng'arĩte nginya haha ĩthiĩte ũguo yũkĩte nginya haha ĩgakĩhumbĩra kau rĩu ithuĩ tũikaraga kahama-inĩ kau no nĩ nyũmba unfinished. Mũikarage mũigana? It is a family of 7. It is very shameful. We mũtumia na ciana, it is a family of 7. Ciana 5? Ũrĩa mũkũrũ na mĩaka igana? Gĩkũrĩ ahiku na riu ingiuga uria riu ndinake ri ni miaka 22 years ucio ngi ni 20 hari ugukinya 20 mwaka uyu riu ugithi kunikirira ungi ni kimwana no ngi riu wi form 4 na kairetu kangi bado kairetu kangi ke grade 6 niko garokire thutha-ini kau niko kahinga na ni kaingate cukuru na kegeranio gageka no ngai tondu tiga kairetu gaka ri no njira heno ngi na 22 years na we hena ngi thutha wake ani marathoma marikitie Metro University ngiremo ni kumatwara university ona ni atatu tondu hari atatu na kimwana na muiretu riu gwika form 4 na ono we form 4 no yora ukumurihira githomo riu ri ni thukuru ya murugamirio tondu ndaremirwo ni kuri hafithi na riu kurugamirwo ni wamenya ni ko chance no gwakire taru ndarora gona ni 18 iria ndirendio ni kuri andu marugamire nake miaka ya thutha-ini no riu mundu no agikinya kinoge na ndungiaga gukimucokeria ngatho ni hau arugamite riu tuona hena ciana wena we ndwari na nyina buguikwa guikara na guikara gutire ketuge ithue ona irio ri brother no thina it is hard to mouth through well wishes tondu ndiru ndireka ndire na socio ne mwengiuga ugo ithuo na kurarira no turaragira no incapacitated no ira ndungihota kuruta riu ndiru ndungihota gwika tondu maguru mayo uguo wona ngithie niguo hana na riu no ugeria kuhitha undu reality no mandike hithika mundu no oneka tariu no wekire thuti na ndane hutu no menya no uri hacogu uguo andu no mariona mundu ni muhutu riu icio nicio challenges cia murimo iria riu ngoretwo nacio na iria ikoretwo cihatiriirie muno gwenda weke atiriri gwenda waririe mafans yaku kaunti ino ikaraga ri gavana waku etagwo wa iguru Kirinyaga Kirinyaga ni kuonde uria Kirinyaga haria hetwo no kabonge riu gwenda weke atiriri gwenda tondu haha hena mafans yaku ena mundu tocio gavana ringi ni agukwirorera gwenda warie nao mundu amage kunyitirira riu ni undu uria gwenda kuga ri hagwaka ndinaho no kiria ndirarona ngaigua ngirora na thari ni ati ta korwo ndona mundu tu etikire kundiririra uria ingihota kurugamia ona kono gathingira handu karugame tone tutu tuone ha kuingira na ha kuma mahete hao tondu matire makona handu hao riu ni rioya ria mbere undu uria ungi naguo ndirauga ni uyu nyimbo ici ciaheire tondu ni nyimbo cie ngumo na ciuikaine no nyende njoke studio tondu riu ri ni ona thakirwa rari mugambo ni waigua mugambo wiho and I can do more better than what I'm doing here tondu riu ha ndireka riri ndireka already ngiunaga ritho tondu ndikwenda thauti githie kuri andu othe tondu tio njukire kwira no riu kone handu ngwe expose wega tiguo nyinaga nie uguo tiguo nyinaga I can do it more better. Murori uri ho. Murori we ho ti murwaru na ndurathua uguo nie ndirathua. So ingihoya uri ungihutio ni Ngai. No uri ngigwa biu no atiririre mundu kana no aheto mai
ni no ngathe Ngai na rĩ nyone ndĩndagĩa ha gũikara na nyĩmbo ici nĩ ndacoka ndacina na rĩu nĩgetha acio maracoka magacioya ta rĩu ndonire mũndũ ũmwe oete rwĩmbo rwa kĩoneki agaikia YouTube-inĩ yake mbica yakwa agatwara ũrĩa nyinĩte akaya na thauti agathiĩ agaikia agekĩra YouTube yake agekĩra YouTube-inĩ yake ona ndagwĩkĩra kĩrĩa ndagwĩkĩra ĩrĩikĩtie ti shooted oete mbica ya cassette na rwĩmbo agagĩkĩra gwake agekĩra audio na mbica rĩu nĩ ararĩhwo ona warora viewers nĩ mũthiangu no rĩu rĩ rwĩmbo rũu nĩ rwakwa thauti nĩ yakwa ti yake rĩu nĩgetha tweherie andũ ta acio na bathi tondũ ndĩreciria matĩkĩte advance nĩ ũndũ ũguo hana rĩu nĩrĩo ihoya atĩ Ngai angĩteithia andũ ũrĩa ũkũigua nĩ ahutio tũcokie nyĩmbo ici riko nĩgetha at least ndũmĩrĩri icio tondũ tini ndeinagĩra ndeinaga nĩ ũndũ wa ngoro cia andũ no ngathe Ngai kũngĩkinya kahinda ta kau na nĩrĩo ihoya tũgũcokia rĩu rĩ mũndũ ũngĩenda gũkinyĩra rĩ heana namba mũndũ ũrĩa rĩu ũngĩenda kũnginyĩra rĩ kwa ũteithio wothe kana njĩra o yothe kana kĩũria angĩenda kũũria rĩ akũhũthĩra namba ĩno njĩtagwo Dankos Mwongozo no rĩu rĩtwa rĩa namba ĩrĩa ngũkũheana nĩ rĩtwa rĩakwa rĩa Gĩkũyũ tondũ rĩtwa Mwongozo raumire Tanzania ngũheana namba yakwa 0700 86 8367 kejokere 0700 86 8367 rĩtwa rĩrĩa rĩkuma Kamau wa Gĩthua ũngĩtua gũthiĩ thĩinĩ wa YouTube tondũ nĩ harĩ mwanake ũraringirwo nĩ tharoka na aranjĩkĩra shooting ya gĩkuũ kĩa Elisha kĩoneki mbere ya kaburi na nyĩmbo nyĩmbo acutangĩte nyĩmbo ta inya agũthiĩ thĩinĩ wa Dankos Mzee Mwongozo nĩyo YouTube itũ na ahingũra rĩ nĩ agũkora some of our songs. I'm very sorry tondũ nyĩmbo ta icio ndaina itirĩ ho tondũ nĩcio ciahĩrĩire nyũmba nacio ndĩraigua ngĩ-plead na andũ kana ngĩhoya atĩ no nyende gũcoka studio wa mbere njeherie aya mararoka kũruta wĩra ũcio wa gũthiĩ kũina rĩngĩ kana kũiya nĩgetha ikohe harĩa we na tena maroya na makaina wrongly ũguo message ĩgathiĩ ũrĩa niĩ itabangĩte so ũguo nĩguo hana rĩu thengio mũno mwĩroreri tũkoranagĩria na Dankos nĩ Dankos Gĩthua Kamau Gĩthua nĩrĩo andũ mũĩ tũkoranagĩria na Kamau Dankos Gĩthua kana Kamau nĩ atũinagĩra nyĩmbo cia mabuku na no igwa nĩ atũhutangĩria o kahinda kana yagerera mahinda maritũ na hau ũnjĩtĩkĩrie ti cia mabuku nĩo moire nyĩmbo ciakwa makĩkĩra mabuku-inĩ matahoete rũtha tondũ rĩu tauga nyinaga cia mabuku andũ magwĩciria nĩ niĩ thiaga ibuku-inĩ ndaina no nĩo moire nyĩmbo ciakwa magĩkĩra ibuku-inĩ without my consent yes rĩu mwĩroreri hau nĩ wakĩigua na nĩ egũbabanuĩra na gwa kahinda gaka kĩndũ kĩrĩa nĩakoretwo kĩgera mahinda maritũ ma ndwari nyĩmbo ciake kũiywo na wakĩigua aikaraga kanyũmba-inĩ na family yake kanyũmba nĩ kũheo ahetwo na kena thoni na no akĩigua nĩ ekũhe mathĩna make na mũtugo witũ rĩ ti kawaida mũthuri gũikara na irĩtu hau atiagĩrĩire rĩu kanyũmba gaka ona ũngĩũka nawe nĩ ũgũconoka na rĩrĩa Ngai arĩgũteithia no nyende ũtũcerere ũke ũkone nĩ gũcera nĩgetha rĩrĩ tũhote kũhe mwĩroreri ndũmĩrĩri nginyanĩru kana the real picture ya maũndũ ũrĩa maikarĩte rĩu mwĩroreri angĩkorwo nĩ wakĩiguĩra na nĩ wakĩona nĩ aheana namba hau ũngĩkorwo no wende gwĩka kaũndũ no wende kwaranĩria nake na thimũ ũmũnyite kana ũmũmenye makĩria ona no wende gũkinya YouTube-inĩ yake YouTube auga nĩ Dankos Mzee Mwongozo nĩ ũkuona nyĩmbo icio namba yake nĩwe nĩ akũnengera hau na Ngai arokũrathima ũkorwo nĩ ũkwenda gwĩka kaũndũ akũrũgama na mũthuri ũyũ nĩgetha ahote gũcoka back on his feet niĩ njĩtagwo mũhĩa wa maingĩ nĩ tũkwaranagĩria nawe rĩha ithenya rĩa Kikuyu Trading News na Ngai arokũrathima until the next time bye bye peace